moyo no rahia atendore wakoma thibitari atendore waingira thieto thinjwo kana wiciragia ni munyakori ni kwimenyerera ui kana ni ugithinga kuri aria angi o muthenya ririkanaga ni tha andu no maraciarwo na magakua tugithiririkaga atendore wakoma thibitari atendore waingira thieto thinjwo kana wiciragia ni munyakori ni kwimenyerera ui kana ni ugithinga kuri aria angi o muthenya ririkanaga ni tha andu no maraciarwo na magakua macio magutangite ukaga thayo amba wi nogore uge ni wega tondu no mbeca utari na ni ukuona giki goro gukira murimo indi uriwe karambe andwari giki thoni gukira murimo mundu raturwo ni atia ngiona
Rwebororo rwa mundu wetagwo Isaya Ndung'u mena Sami Irogo rwetagwo igongona ria ngatho na kiria tukomba gwika tukorwo ina ringi oro uguo ruhana rwe rugima ciugo reke ciume ngoro-ini. Good morning. Kana we siragia ni munyakori ni kwemenyerera oe kana ne ogethinga kuri ariange omuthenya ririkanaga niga andu no maraciarwo na magakua. Macio mago tangete okaga thayo ambawe nogore ugeni wega tondu no mbeca tari na ni ukuona ikiki goro gukera murimo indi uriwe karambe andwari ikiki thoni gukera murimo mundura turoni ati angiona mwega. Thank you so much Isaya Ndung'u mena Sami Irogo ero rwetagwo igongona ria ngatho noguo niguo twambiria githaa gia thiririka githaa gia kumatha githaa gia guthukuma na mathani matatu ari kuma thaa ici nginya ciande thaa mugwanja cia miaraho twagua koroni athinjagirwo no tumuthinjire koroni aheagwo iheo tungicarire cia goro no tondu we niwe mwena indo ciothe kiria gwika no kwamukira igongona ria ngatho we wikarite hau nduri murwaru wikarite hau nginya nduri wahoya mbeca uthie thibitari ti kwagira aca ti guthinga aca wa matha ta makanitha cia Jehova. Good morning to you uwe mwega wa matha mwathani agoco atumukumia Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki akire githaa gia thiririka githaa kia mcirire. It is Friday ni Friday ya mbere ya mweri wa 10 mweri wa mwori ya nyoni gikoyo thai
Netareki 3 mweri wa 10 mwaka wa 2025 thanya muthikereria ina ndeka 49 ni mucio tuginotana Inooro FM na gatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura hamwe na gututwe ceceni yaku ni urairie mwaki ni urokire komatha tugaitia nago ni ithayo ici na iko twacimatha tucione irumia moko nake Ngai atutaithie gucira mata. Karibu sana tu live muna Facebook page itu itago Inooro FM, tu live YouTube Inooro FM, X ni Inooro K, TikTok Inooro FM, Instagram ni Inooro FM _official. Thie kure kwa SMS to 2989. Rekete menyewe, how is your Friday morning? DJ Baja is in the house. Niguo tunageria rwimbo thutha wa kahinda gatari kuraya agikonyore guku kamode guku wakarinde guku aguo niguo Friday hokaga no hagurokire komatha. Reke tuhoe favor ya Ngai endithanie nawe, reke tuhoe we ndukainoke moko matheri we thoko-ini ukiendia kana ugithogora we matatu-ini ugithie handu kana ukihunduka wikarite gatuka-ini gaku ukiendia waru ukiendia spinach thukuma ciaku waru ciaku ukiendia nginya nyanya agitunguru icio ciothe hau uthire komathira atamaka Ngai eho na gwaku ni gukunuga gitunguru wa matha hapo namna gani itago wa Karidi Karidi ni wa Deithi ni baba eko ndugwetagwo Embu County mwikari wa Embu ketheka sana ndio andũ a Embu nĩ maigua wega nĩkũigua magĩtania na Karese arĩa makĩnjĩria Karende amenyere Embu ku rĩu nĩ mwakena na metea nawe by the way so much metea nawe ona niĩ ndĩkenaga nĩo mwikari wa Embu aketheke sana mbici ũtinda ũkĩũragia wa Karende amenyere Embu ku rĩu nĩ wegua nĩ wa kũu kwenu nĩ wa Embu nĩ wa Nyĩrĩ niĩ nĩ Mũkenya yani generally ona Ndeithi nĩageithĩke mũno ithe wa Karesh yes toga ekũndũ gwĩtagwo Embu County varia muthatari na nĩ ũkandwara kuo nĩngakũvira gũtaga kũvira mũndũ nĩngakũvira kuo kũvira ĩranyita ta ĩna urathoni are kuga kũvira mũndũ kũvira ndĩratwara ngakũvira kuo kũvira nĩ gũtwara ũngĩra mũndũ kũvira ona no hore ngũkũvira ũkangũvire araigua tarĩ kũmũnyita kĩa hinya kũvira kana kũhira rĩngĩ ihu kũvira nĩ gũtwara mũndũ handũ na Kiembu kĩndakwĩra mũndũ ũkangũtware handũ ũkangũtware kanitha mũra ũkangũvire kanitha rĩu angĩkorwo mũndũ nĩ araheirwo nda ajuga atĩ angĩkorwo kũvira rĩu nĩ gũtwara mũndũ handũ kũvira mũndũ evu nĩ aravirirwo evu nĩ mwarimũ wake good morning Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega no cio nĩguo mũtugo wake very good kwanyu gwĩ thayũ gwitũ gwĩ thayũ Friday wa matha kiumia nĩ gĩathira gĩkĩ nĩ gĩathira ona mwaka harĩ ũrĩrĩ ũkirie kũinĩkĩrĩra nĩ umagarire kidogo nĩ umagarire nĩkĩ mũhĩa ũkawoe kamero ũgeithia bũrũri mũhĩoka ũkamũhĩa mũgathe mũhĩa mohoro make agwetaga mũgathe inyanya agwetaga ona kana auge ũndũ atekĩte mũhĩa mekaga cua mohoro-inĩ make nĩ agweta mũgathe mũgathe nderĩga ona okorwo ndarĩ ũndũ ugĩte nĩ ugaga mũgathe nderĩga kwaria mũgathe nĩ oneka mũhiũko Akenya nĩ mamenereirie thirikari ya mũgathe ona kũrĩa kũramenererio no nginya agwete mũgathe Akenya nĩ matũgĩirie ũtungata wa SHA thĩinĩ wa thirikari ya mũgathe nake mũgathe arauga atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra mũhĩa nĩ atambũrĩte mũgathe no njĩririe atĩrĩrĩ mũtongoria rĩ etagwo na title yake okay ta rĩu mũgathe rĩ mũgathe nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩa His Excellency wanyita ti atĩ nĩ kũmũgatha mũgathaga angĩana mũtua mũgathe ũrĩa mũgathaga o mũthenya angĩana mũtua agĩna kana getagwo atĩa
No muya maina ni ageithĩke sana. Ni mũgathe nake ageithĩkio nake harĩa arĩ. Nĩ abasinia. Niĩ ndinageithia nĩ wageithia mũgathe niĩ ndinamugeithia. Rĩu rĩ. Wakinyia jaku. Ndageithio mũgathe. Nĩ mũndũ ngeithĩtie. Wegeithania we. Geithania kĩrĩako. Sawa. Na nĩ wakĩmũgeithia. Kĩgeithĩke nĩ egũikia kĩndũ. Rĩu rĩ. No njikĩrio tarĩ itherũ rĩ haha. Ndũkangombere. Waikĩria ndũkandĩhĩre Mombatha. Angĩkorwo nĩcio thanyĩte ũndĩhĩre. Gũikũrũka njikare Nairobi. Heka ndai. Mũrata wakwa. Gũkĩritũha kanyũmba gakwa gakĩhingwo. Rĩu ngĩthiĩ kũhoya ũraro. Wetagwo Riscom. Riscom. Ndathiĩ kũhoya ũraro rĩ. Nake nĩ arĩ na kairĩtu rĩu gake. Kangaro. Rĩu ndikĩrĩ o kũu. Menya ndiramenya ngona mbia rĩ. Ũguo nĩ nguire tũku. Rĩu ndĩrakoma gĩtĩ-inĩ. Nao magakoma na thĩinĩ. Na thĩinĩ no gabathia tu. Yarĩ single. Yarĩ single. So bedroom ĩgayanĩtio na partition yarĩ na macuka yagayanĩtio na macuka meheri na matiganaga. Ũguo haha gatagatĩ nĩ harĩ na mwanya. Athia kinya mũico na mũico. Rĩu kanda nĩ yandoraga ũguo ĩkona nĩ ta ndĩrerirĩria mũndũ. Ona nĩ ta ndĩrerirĩria mũndũ wayo ni. Ngĩkĩenda rĩu kũnyitithia. No ngĩenda kũnyita mũici. Ũngĩenda kĩndũ gĩaku gĩtikaiywo. Ũngĩenda ibuku rĩrĩ rĩtikaiywo. Wĩhokere mũici. Mũici mũnengere akũrorere. No rĩu rĩtingĩiywo. Ndangĩiya. Agĩũkĩra rũcinĩ rũmwe kĩndũ thaa kenda cia ũtukũ akĩnjũkĩria gĩtĩ-inĩ. Na nĩ ũru mũno gũthũngũthagia wĩtĩkio wa mũndũ. Wakora mũndũ ena wĩtĩkio ngĩthamia kĩrĩma. Wona nawe ũthũngũthie. Okĩra thaa kenda akĩnjũkĩria kĩnja Kamonde. Niĩ nĩ ndathiĩ. Na mũndũ ũcio no ũmenye ũrĩa ũgwĩka nake. Nĩ thaa kenda. Ngĩmũria atĩ akĩnjia agĩcokera. Ngĩmwĩra ta we mũrata wakwa. Ndingĩka ũguo na nĩ waku mũnene. Na nĩ wa mũrata wakwa. Akĩnjia kaunyararĩte atĩa. Yani ndũngĩhũthĩra kĩndũ ũhũthĩrĩte. Kaunyaraire atĩa. Kaunyararĩte atĩa mũndũ ũyũ. Angĩona atĩrĩrĩ handũ gwĩgĩthũke rĩ. Ndũreke njĩtĩke. Wĩtĩkĩre. Ndahĩtirie harĩa ndaugire nĩ sawa. Twaumanirie nake. Tauma. Harĩa ndetĩkĩrĩire akĩnjĩra no ngũmenyaga we ndagũtiga gũkũ. Utoka ujiarĩra ciana ina njarũmi gũkũ. Koguo nĩguo ndaingatirwo. Anjĩrire nakĩo ndakwĩra ũguo ngũthime kana no wĩtĩkĩre. Oya nguo ciangoraga nja. Ndambire kũrutwo. No ũgĩte nĩ sawa. No rĩu nĩ andindĩkĩrĩria mũno. Nĩkĩo ndakwĩra tiga gũthũngũthia wĩtĩkio wa mũndũ. Rĩu ngĩtĩkĩra. No njugĩte abasi nĩ sawa mũnene wegĩthiĩ wĩra no tinde tha. Andona nĩ thaa kenda ũguo ndĩ na thaa 10. Thaa 11 niĩ ndĩrĩthiĩ thaa ici. Na ndikũigua piruka irathiĩ. Ĩto gabathia. Ndamenya to kũũru. Ndũrĩ mwega. Ndaingatirwo. Nyina wa twana twakwa nĩ wanyendete ma ona nikĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndĩirie memory tũkĩarangia nawe tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ngĩũria kũrĩa wathire tondũ no kuonagwo gũkũ ũkĩrera Komisi dinkialia kanenda kumajaleno ya wendo yerai toxic love
Ninairo muhuhu kuma konyuera-ine ati oigire kitande kiganana na Range Rover. Icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago anike mwari mwegeri rwageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua takũmici mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no ya wendo waihera Toxic love. Kanehita muno were amaitũ na rata magikanyona na wele kema akajetha batadoro maneta korogwo wali twathiraga tutone twakũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru ikĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua takũmici mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no ya wendo waihera Toxic love. Nĩkĩo nguga wendo ũcio wendo waihera rĩmwe twĩ nawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩngĩ twĩ nawe kaboeka mũno kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa atamenyanire nawe ikĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua takũmici mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no ya wendo waihera Toxic love. Ikĩhatĩka mũmbunge ndĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanĩra gĩtũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩrera Komisi dikialia talenta kuma jere no talenta waihera Toxic love. Babani mo Samido Mujoki kana All Jororoka 001 na gaitheke sana salimika sana Samido roreta kwa weto waihera ndĩronire mũthenya wa ira Samido akĩra andũ mayumĩrie meyandĩkithie taikia akura hau nĩho ndĩramenyire etagwo Oljororoka 001 nĩ wega mũno angĩkorwo mũndũ nĩakinyĩtie mĩaka 18 angĩkorwo akĩyumĩria eyandĩkithie ta mũikia wa kura nĩguo ithurano igũka cia mwaka wa 2027 ũgakorwo wĩna mweke wa kũnyita itemi either rĩa kũingata ũrĩa ũtarenda aikare gĩtĩ-inĩ kana rĩa kũingĩria ũrĩa ũrenda aikare gĩtĩ-inĩ kuma MCA
guthie mũmbunge woman rep senator governor Yes. nginya kindu gitagwo president macio mothe ndungihota angikorwo we wina miaka 18 ndukuoya kura yaku undu ungi andu matikanacagurana na marakara ungicagurana na marakara ni ukoraga wacagurana na weheria mũru wacokia mũru makiria tondu andu maugaga atiri hena gacirogani karathie na mbere ati we don't care turekira u toyo ambe ume oguo ri no urute uyu wikire no urute MCA wanyu uri orona ndawa muthondekega gabarabara ume kwa njungu rie oingire kwa njungu meria kana uruge uruge kire uhoro icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire no uruge uhoro wa ng'ombe urange wa mundu anene no nyamenya maundu maingi kamonde ri ira mugathi arariraga niki ni mundu andika atiriri ciria makauga nyume njereno ani mundu auga rita riri twina onarira pio tutiroya mau arariraga niki ndiũĩ atĩra hĩndĩ ĩngĩ warĩrire nĩtuonete maumĩrĩra rita rĩrĩ ona rĩrathakame nĩgũkena arakenete mũno nĩkĩ nĩũndũ wa andũ acio gũteng'era kuoya mathahabu maingĩ aratuĩka emotional nĩgũkena mararĩ maithori ma gĩkeno no rũhiũ nĩ rĩakenire we nginya akĩrĩra akĩrĩ guo agĩkenire nginya akĩrĩra eni aneo rũhiũ we hĩndĩ ithe tiguo athiaga gũcokia ngatho kĩgongona-inĩ ira aratuĩkire emotional nginya arauga ũndũ ũcio nĩ watũma atuĩke emotional araita maithori nĩ ũrĩa marehe thahabu mũgathe nĩ ũrĩa ararĩ proud gũkorwo president witũ nĩ ũndũ nĩtwacaini amen okay we ũrona atĩa ndigũkenda ũnjĩre arĩraga nĩkĩ ithe twakĩnjĩra already nĩ emotional no nĩ tũ emotional yake ti ta itu na itu akĩtita itu niĩ ndĩronire mũndũ ũcio ndĩramũsupport chini ya maji no therapio arĩraga mũgathe arera na akamũpost nekĩrĩte mbica yake mũgathe ikarĩte ũguo na gacibu agĩrĩra kamwĩra nĩ twathomire ndũgũtwehereria namo na maithori we anarĩra nĩ ũrĩa arĩ ũndũ mũnene mũtongoria wa bũrũri kũrĩra nĩ ũndũ mũnene mũno korwo ararĩra mama matirĩ harĩ mama niĩ ndiũĩ nĩ mama piũ rĩ nĩ tũtingĩhota gũthima ũkĩrĩ hĩndĩ nginya arĩrĩte kanitha piũ no kwagiririe cayũke kũrĩra kanitha-inĩ nĩ kũgirĩtie atumia acio nĩkĩo tũtikagwakĩrie kamero terwo nĩ Jeff gũkũ ndũkarie ndũgakĩrio kamero Jeff auma haha nauma very categorical mũndũ ũcio ũranjĩrire ndakanyone gũkũ na nanjĩra thiĩ Mũrang'a nyone agĩtonga maitho-inĩ makwa gũkũ ndagakĩrio kamero kĩigua-inĩ kĩndoka gwĩka ũmũthĩ tondũ ona rĩu ciugo icio ciake rĩ nĩ null and void null and void rĩu rĩ ĩno keki nĩ ya farewell na nĩ rĩu nyitĩte na katune ũroneka tarĩ mũganga kanyamũ kau gatune oneka tarĩ mũrogi ũkua keki yake gĩkonyore nĩ farewell yake ndigoka gũkũ rĩngĩ kahe mũndũ ũraroga ũcio ti mũthenya wa gũgĩtonga na ndingĩrĩa niĩ ĩno tũratinia rĩu tũrĩa ĩno nyitĩte na kanyamũ karogi kanyamũ gatune mbũtige nĩ agũkũngũĩra kĩ exactly ũrĩa tũkoretwo twĩna inyuĩ gũkũ you guys have been good to me when I had no money God gave me another opportunity experience ile yale harĩa Sportville
ngĩtoka ngĩaga mũtwe ngĩkora ndekire ngĩcoka ngĩciria na Fatuma na Anastasia na mũirĩtu Akinyi mbeca ciakwa igĩthira but now tomorrow is the day to be late rũciũ nĩ mũthenya wa kumĩra ma Ngai rĩu ndũgatũke na keki ĩno Ngarũreo kora mĩgũtha na rũhĩa no kũrĩa ĩno nĩ mũpende msipende tũkũrĩa ĩno nĩ mũkũrĩa Tagarũra tondũ ĩroneka ta yenyenyũre mũndũ njĩra kũngĩ aikorwo nĩ kamonde ndagagũtĩra kũrĩa full kamonde akũrĩa wika ĩno nĩ full rĩu keki ĩno rĩ nĩ ya kuonania ngoretwo ndĩ na msimamo ĩna kando nĩ kuga no nyende mũthenya mwe tũrĩ kando nawe tũhorere ũguo rĩu mũcimo ũyũ rĩ nĩ wa gũ-symbolize ngoretwo gũkũ na ngoro ĩmwe I've been here with one heart na ndirĩ ndaigua kĩrĩa ngoro ĩkĩka atĩ taĩkata njigĩre keki ĩno any paper ene paper tondũ ti theru we ndũhorere njigĩre karatathi ha keki tigĩre karatathi nĩ tondũ wa rĩrĩ rĩu na o mũndũ ndamũrehera mũndũ mũcumaa wake tũrahea mũcumaa nĩkĩ kaĩ mũndũ ũhurũkĩte candle lighting tondũ nĩ wahurũka rĩu ĩrĩrĩ nĩ kũhurũka gwakwa gũkorwo gũkũ atĩ kũhurũka gwakwa banjiũka kũhurũka gwakwa gũkorwo gũkũ rĩu twĩke atĩa twĩna candle lighting mũhĩa ũkaĩ ndĩmũhea mũcumaa mũhĩa mũtiũke ũkaĩ mwĩna antifide ũkaĩ ndĩmũhea mũcumaa mwĩre ugire hau kamero-inĩ mũhĩa ndũke ũretwo nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ gũtonga ũkang'athia na nĩwe next of kin ingĩmwega kũhuhia rĩ ngũndunge kĩrĩa gĩ gĩakwa rĩu rĩ ũyũ nĩ wa mũhĩa no nĩ wa antifide ũyũ naguo nĩ wa Jeff Kuria na rĩu nĩ wa Benjamin ũcio nĩ wa Benjamin rĩu reke njokie ngatho nĩ ũguo mũkoretwo mũnyitĩrĩre gũkũ mũciĩ wa Otana na Ũtugi na Otana na njuge nĩ mwanjĩtĩkĩrire o ũguo ngoretwo oya mũcima waku igũrũ buff nĩ mwanjĩtĩkĩrire o ũguo ndokire hana kenyitĩre Benjamin nĩ mokire mũnyitĩrĩire ũguo hana na mũkiuga gĩkonyore there is something we saw in you mũkeni accept ndĩna mathĩna makwa mothe ũguo ndokire hana so nĩ gakinya kahinda gakwa ga gũkorwo tũgĩtigana na inyuĩ so kumania na ũmũthĩ rĩu ndĩ alumni rĩu ndĩ former Inoro presenter alumni na rĩu mũgĩ-celebrate Inoro TV magĩ-celebrate 10 years na nyine mũra-celebrate rĩa nyuigana 22 years rĩu ngoka rĩu gũkũ kũmũroraga mwakinyia 50 rĩu when Inoro FM turns 50 rĩu nĩ ngoka o ũguo rĩu kamonde wĩmenyere tũtikauge kamonde karĩ kega atĩ tũire tũtirakia mĩcumaa gũkũ office nĩ kũrĩ mwaki nĩ kũrĩ fire detector ũngĩmundia studio nĩ yaheha ndũĩ ũguo that's why I'm telling you I've learned a lot here gaka getagwo smoke detector so kahinda kau ũkoretwo Inoro rĩ nĩkĩ na kĩ thomete memory yaku ĩrĩa nene mũno memory yakwa ĩrĩa thomete gũkũ Inoro FM nĩ atĩ mũndũ no aikare no your best memory kaũndũ karĩa gũtũririkanaga nĩ ngũtũririkanaga wa karĩndĩ nĩ twarĩ ndũgũ nawe na nĩ wanjoire o ũguo ndahanaga nĩ ngũtũririkanaga kamonde anarĩra gũkũ no nĩ mũkora o mothe nĩ ngũtũririkanaga nĩ ngũtũririkanaga atĩ mũhĩa nĩ athũire ũcũrũ kaũndũ ingĩririkania mwathani nako na njoke njuge no ndirikana nĩ mũrahete opportunity ya ku-acceptwo kũu nja na atumia maranyenda ngai na mbeca nyarona rũciũ rũciũ ndĩ na mbeca na atumia so tentatively I'm targeting to get 10 million tomorrow 10 million 10M 10 million rũciũ nĩ ngona 10 million
hari oguo Stanley's have na nä må goka at least mo celebrate alumni your former ex colleague ndukana gweta boyfriend tondu ladies will be all over me. What do you want to tell the management of Inoro? So gwenda kwira management ya Inoro ati ne jwe ni murani beg digathie. I know you're begging. No, you. Ni murani beg digathie, but God is going to open more doors there out for me. Negetho na umenyere uni ithenya riakwa riu no kwandikiro andu ta 30. Kuihuria. Riu I've created job opportunities out there. Yes. Ni wanyita out there. So job anake ni mekuona wira na nitukuga Inoro rirotura. So no njire Inoro FM ndongeretie na afune vini na mundu ugitwa Jeff ndimere ni marekete wega koni consider but ru ni ma consider andu angi ni ta your brother munene ri urakindigate ni ugakinya haha ndi no riu it takes time taru ndahana gatawe 1998 kamode na ugitara ni miaka mingi so around 2050 ni ugakorwo umirite munene uratanya gwika atia na mbeca icio ukungania kuria kwa Gikonyore experience gugura yacht gule yacht woi kania rodo yacht redo yacht nesi siko Mombasa andu maingira maga pop champagne makinagerio ni andu taya marainiro ni bahati andu tacio andu tacio 2050 rĩu ndire warigiria kukamode rĩu asa ndire warigiria so gule yacht nigucoka nigugura Ferrari gure Ferrari gari gure Ferrari and then joke higure kiganda kia mugate ngaru andu makaruga na higure daily meal yakwa na higure ngure ng'ombe cia gukamba rĩu irakwa nĩ ndia na joke rĩu njethe kũndũ kwĩna njũkĩ na iria rĩu nyambie maica ma matu-inĩ ndĩ gũkũ thĩ nganyuaga ũkĩ na iria o mũthenya ũkĩ na iria rĩu ndathiĩ igũrũ no kũira ngoro nĩ kwandĩka PA aca rĩu ndingĩenda ũhoro wa PA nĩkĩ tondũ rĩu ndigũkorwo na security guard rĩu andũ ta Kindiki na wa simu acio othe rĩ rĩu matirĩkorwo makĩripoti gwakwa kĩroko mutumia waku tondu akiri oho ri ma bia irio kuona hena kindu tondu mundu ni akiririkana kuri umite ena gacea na ari kanini nigetha gitũre kuririkana aca wakarinde no ndingĩmwagira no ndĩmũrĩhagĩra nyũmba kũu ikaraga iyo ni idea miaka igana mbeca cigana wanjĩrire nĩ 20 na gwakarinde kawikaraga nja 20 at least ela ngiri 20 kaikara nyũmba ya ngũkũ nyũmba niĩ ndĩraikara rĩu cheapest thaa nĩ kuma 500,000 the cheapest house I will rent per month 500 ogwe yake ya 20 ngimurihira miaka igana nĩ ndĩmũrĩhĩre miaka 20 years ngorona mboe kana eni kana ngure nyũmba ĩyo no komborithie landlord ũtĩkie nĩ kũrĩ Ngai nĩ mbeca rĩu rĩ ng'aragu ndĩhoyaga ũhoro ng'aragu ndĩhoyaga ũhoro nginya kahiũ kaĩro rĩkũ Mine's been real. Thanks Gikonyore. Na we wish you well kuria guthii ugacire wathii Gikonyore experience moke na ndukana gicoke ata gugoda ndukana coke mugoya ndukana gicoke sawa uko ndio mundu aromeke to just ni sawa ndukuruma no ndukana coke ndukana gicoke Jikana gicoke wathii wena coke wina mbia ai uko inoro no ndia na mahoya konowe rĩu nĩ thengio mũno mũndũ wahũrĩra thimũ gũcio nĩ mambia kuona ndĩratũga alo nĩ sawa nĩ ngũmũbanga bafu nĩ andũ arĩa marekĩra hama Stanley rucio na nĩ ngoka by the way nĩ ũgoka ngoka hutia mũndũ rucio rĩ ũkahutĩria mũndũ kũu onegeko nĩ kaitũ getagwo Wanjiru wa Fausto rucio njuke Murang'a twĩna kamode tugoka twenda utonge maitho-inĩ manyu mbele ya ndui zako mbele za ndui zangu Mungu andaye meza na inyuĩ I think you have seen the steps ngoretwo ngĩgerera nĩ muona how humble beginning it was na Ngai no agũtue mũndũ ongerera ateno ongerera wone atĩrĩrĩ
utena njeta ya gutonga auke kinitamu aria rĩu ukongongeka Kiraito amundu na mai no mwari reke twarane Murang'a sawa lakini sina kama si kwa round niko tu around tugagucemania na nä mwagä muno nä andå aingä må no tuma nao harä å guo nja manjä thiå geithie Wakarĩndĩ thiå geithie Kamonde na reke ndä mapromisire nä ngå mageithia ndaingä ra gå kå no Inoro is doing so good. Wow. Inoro is doing so good. Nä thaa ithano munene rĩu ngå mageithia atä turacoka na DJ Badge na ngeithi icio nä ngå mageithia sawa safi nä thaa ithano muthikĩrĩria good morning ngũkũ nĩ kwa Inoro it is Friday mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana Onoro nĩ Inoro ũhĩge Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu Nakai muge nemutare Inoro FM Inoro Oroshine thaa ithano mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo makahota gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩirio arutwo makĩria ma 200 arĩa maingĩrĩte thukuru-inĩ wa wĩruti wa kothi cia moko wa Olkalao thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na arutwo aya mamũkĩrĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũcio Jacob Mwangi ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũcio Jacob Mwangi thutha wa kwamũkĩra arutwo acio amoretie gũthoma na kĩo kuona kothi iria mathurĩte nocio cingĩmahotithia kwamba mũthingi mwega wa ũtũũro wa thutha-inĩ. Ũguo mũrutwo gũkũ atũmwanjagia level yake na tũkamwambatia nginya harĩa kwenda gũkinya gĩthomo, na akĩrĩkia level 6 rĩu no athiĩ university ageke degree nĩyo ĩtagwo level 7. Mũcinanyaga kuma wabici ya mũmbunge wa Olkalao Njũgũna Kĩaraho onake nĩorĩtie arutwo acio kuoya kamweke kau mahetwo gũthondeka mũtũrĩre wao kuona kothi iria magũthomera nĩ cikũmakinyũkithia ikinya rĩngĩ ũndũ matangĩiganana na arĩa matathomeire ona kĩmatũũra-inĩ. Ũgĩe na certificate ĩyo ũmenyite naguo kothi ũmĩige tiro-inĩ yenda kũgĩa rũkũngũ ĩkĩ atĩa ĩgĩe, no mũthenya ũrĩa wĩra ũkoimĩra wĩra wa kũhura rũkũngũ certificate ĩyo ndũgagũtĩki mathaa 5 wĩra no ũgweterere mĩeri 6 ũthome nĩguo kaũkora. Kwoguo rĩrĩa ũgakorwo na certificate ĩna rũkũngũ nĩho ũgeka atĩa akamĩhura na ateng'ere akoria wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio. Arutwo arĩa manjĩrĩirie mathomo thukuru-inĩ ũcio nĩ makenereire mweke ũcio makĩũria ayuthi makĩria kwĩyumĩria na gũthomera kothi iria mangĩenda. Nĩngwenda gũcokeria David Njũgũna Kĩaraho nĩguo tũrĩhĩra school fees tondũ opportunity comes once. Na neza encourage wenye wako huko nje wakuja hadi wao wajaribu juu cause za mikono siku hizi ndo zinalipa. Mũmbunge wa Olkalao Njũgũna Kĩaraho nĩeranĩire gũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra mathomo ma arutwo makĩria kuma famĩlĩ citarĩ na ũhoti nĩ magacĩra ica ikuhĩ wabici yake ĩkĩongerera mũigana wa mbeca iria iheanaga cia basarĩ. Tayari nimetenga milioni 10 kuanza hiyo shule na tuliongea na rais na rajira immediately twambĩrĩria thukuru ĩyo niende milioni ingine 10 tuendelee na hiyo shule. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte marekwa kũrĩ na njama ya mbunge ya bũrũri kwanjĩrĩria gũthagathagia atongoria kĩama-inĩ kĩao. Maugĩte nĩ njama ya kũhe mweke ateti a thirikari
ihinda ihuthu ria gukahũranĩra iturwa cia ũtongoria icigo-inĩ ngũrani. Makaya mao mokĩte thutha wa mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa gũkĩrĩra ũrĩa warĩ obitha mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NHIF Geoffrey Mwangi agĩkuruhanio na ciĩko cia ungumania. Ni Robert Wamaina ũratarĩria. Thutha wa ihũmũka rĩa ihinda na gũcokereria gwa cikaro mbunge-inĩ, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa nĩonekanĩte gũkĩrĩra ũrĩa warĩ abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NHIF Ichung'wa agĩkuruhania Geoffrey Mwangi na wĩici ũndũ ũmwe na wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. Ndeto ĩrĩa ĩrarakĩte atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. You can see some of those characters. The former CEO of NHIF is all over now pretending to be running for a governor seat. How can you be running to be a governor in the county of Nakuru on pilfered funds, Honorable Speaker? We must not use elective public office as a laundromat for laundering or cleaning people who have pilfered public funds. The former CEO National Health Insurance Fund must answer. That former CEO Jeff Mwangi does answer to this kind of outright theft. Kũringana na mũteti na mũtongoria Paul Thuo kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati augĩte ĩno nĩ njama njerũ ĩrĩa yarĩirwo nĩ athiriti hakuhĩ na thirikari kwagagia ateti kĩama-inĩ kĩa DCP nĩguo kũmahaka ndoro mbere ya ithurano nene cia 2027. Tũrecirĩtie macoka National Assembly kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũtwĩra aici kana andũ arĩa mahongagwo mbeca nĩa. No tũronire kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere nĩ gũka kwanjia kũrora andũ arĩa mararũgama thĩinĩ wa Nakuru County. Maguo ketio ni mundu gwitwo Geoffrey Mwangi uria urarugama ta gavana thiini wa Naikuru County. Na ithu turenda kuga atirita andu a DCP. Ithu tutigocoka thuana tutigwitigira. Ni twino intimidation marenda gwika andu metigire age makagura ari age tukurugama ono mwe witu tondu turenda kuhonokia bururi uyu witu. Bururi uyu witu hari urorete ungithi na mbere uguo miaka ingi 5 kuma 2027 bururi uyu ni guthira guthira. Ni tondu turona horo wa mathibitari turonire kuria kwa Duale mbeca ciyetwo. Mwangi no ria urikitie kwanirira nyota yake ya gukomborania Boyeli na gavana Susan Kihika kihitahitano-ini kia ugavana Naikuru. Atungatĩire rũhonge rwa NHIF mbũkĩrĩra cimwerekeire igĩũka thikũ nini thutha wa president mũhurũku wĩra Uhuru wa Kenyatta kwagithia kĩene mũtaratara mwerũ wa SHA akĩũringithania na mũtaratara wa tene wa NHIF. Marauga atĩ nĩ arĩire mbeca cia parking na ithuĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ parking ĩyo ĩgĩakwo Geoffrey ona ndaingĩrĩte NHIF no tondũ kwĩna mĩkora tondũ nĩ mona nĩ okĩte Naikuru agoka agatonya ngiraũndi na nĩ araria na kila mũndũ Naikuru rĩu monete ũndũ ũrĩa mwega mangĩka nĩ kũmwĩkĩra guoya moke mamunyite onake ahingũrĩrwo fairo. No turenda kwĩra Susan tutigwĩtĩkĩra this time round. Ichung'wa we umanja wa bunge uko utwarĩrie wĩnja rĩu tupambane twĩ nawe tondũ nĩ tuona we ũrehitha bunge ukaruma andũ kũrĩa handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na the Super Lady Mugure wa Karuiru. Kamĩtĩ ya mathako mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩ yũrĩtio kumĩra na gũtarĩria mũingĩ thĩna wa mathako kwaga gũtangĩkĩrwo ona thengia wa tabarĩra nyingĩ gũkorwo nĩ ciarũgamire. Imwe yacio arĩ iharo cia mathako na mathukuru ma mathako nĩmo Sports Academy gũkorwo metegũthiĩ na mbere. Mwandĩki witũ gũkũ nĩ coaches Patis Mbili na riboti ĩno. Rumirira tabarĩra nyingĩ rũhonge-inĩ rwa mathako thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua korwo nĩ ciarũgamire na ingĩ cikĩriganĩra ona thengia wa gũkorwo cigĩirwo kĩgĩna kũhĩtũkĩra mbunge ya kaunti ya Nyandarua. Rĩu athaki nĩ meyumĩrĩtie na kamĩtĩ ya mwanya ya mathako thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua gũkorwo ĩkĩyumĩria na gũtarĩria na njĩra kinyi igũrũ wa tabarĩra ici imwe cirĩ iharo matũũra-inĩ maingĩ nginya imwe citirĩ ciambĩrĩria gwakwo. Nĩ twenda kamĩtĩ ya mbunge ya sports ya kaunti ĩyumĩrie wega yuke ĩtweleze wega ona ngavana rĩu oke atweleze wega tondũ ithuĩ tũtũrĩte nduma-inĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ sports tũhana ta endi mathako. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ ona thengia wa gũkoragwo makĩrĩrwo nĩ megwakĩrwo mathukuru ma mathako nĩmo Sports Academy nginya gaceceni ka mũthia
rigi gutire Nilipata Noro mathako kuma kaunti ya Nyandarua. Ngeta coaches Patrice Simbili. Na ikireka ria mwaka uyu ria ihenya ria gutua ngogo ruhongeni rwa mbiraru cia bururi ni rirathie na mbere kiharu-ini kia Ulinzi Complex guku Nairobi. Itanya inene ria mahenya maya ari gucagura timu ya thigari cia mbiraru iria igakorwo ikirirukia bendera ya ohingo ya mahenya ma gibũrũri mucini wa Eldoret akaunti-ini ya Uasin Gishu. Ihenya rigiuka nduku imwe tu thutha wa President Ruto akwirira athaki a bururi ati honge ici cia ugitiri ni gukorwo ikioya amwe ao na kumahe mawira. Atwanya ari 500 atugithie kuri ruhonge rwa mbiraru iri cia thi nyumu cia mai-ini orodumwe na ria matungataga riera-ini. In support of our sportsmen and women in Kenya, I have discussed with our disciplined forces or services, disciplined services, both our KDF and our National Police Service, and we have agreed that a total of 500 sportsmen will be hired into our disciplined services. To provide them a base where they can get the necessary equipment, the necessary support for them to continue raising the standard of sports in our country. Na thutha wa ruhonge rwa kunyabara mitugo ya athaki thiini wa thi WADA, World Anti-Doping Agency, akwe bururi irwa ria kuremwo kuhingia mawatho maya kuhetukira adaka akuri tariki 11 mweri muthiru wa kenda. Minister wa mathako bururi-ini Salim Mvurya aroiga ni makoretwo na miario na WADA na nsemi agi agikiro gia kimabũrũri na gutigirira ati mamwe ma maundu maria bururi urekuagirwo ni marikitie kurekio. And right now I can confidently say that Kenya is on the right track to compliance. However, we await also the decision of WADA on the status of Kenya, but by and large we have complied with all the requirements of the Anti-Doping Agency. WADA yahete Kenya ihinda ria nduku 21 gukorwo magicokia gitumi gia kwaga gukanjirwo marua mao moteng'eri oro kana mathako oro mothe ari kumana na kuongerereka makiria gwa ciko cia athaki kuhuthira dawa cia kurirukia icoka niyo doping. Na jawa bururi murio wa muthaki wa tene na njorua ya kagi kuma bururi-ini wa Faraja Zinedine Zidane, Lucas Zidane norothakaga ta goalkeeper ni ahetwo mweke timu-ini ya bururi wa Algeria abetiki-ini cia muthia igire gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka ukite. Zidane agicenjia bururi wake kuma Faraja nginyagia Algeria mweri muthiru thutha wa ukuruhanio na the Les Blues gikiro-ini kia mbeu njithi. Ihinda riri agithakira kirabu kia Granada Spain rigi-ini ya gikiro kia division ya keri. Algeria nio mari mbere gikundi-ini kia G na pointi 19 gukinyiria riu. Abamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie njita the Super Lady mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Nijui wanona andu mehakite kindu gigwitwo matumbi, uki, kiruma, makahako thiu kana makahaka njuiri. Ucio ni mundu tekwenda migutha, ukoragwo akihuthira indo ta icio guo nigetha ngothi yake igaikarage ri ndumberie ni njororo no ndiraikare gikunjagwo undu ingituika ni yagia migutha. Indo icio ni cia goro na cia bata ona waciona. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarira ya thiririka na wakarindi na kamode. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira eno.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Tuwake hatu ingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka ni wira o tugithiririkaga wakaridi wa David, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ino ni odosi yaku riria uraruta wira. Thiririka. Musi wako wakio indo igane kumbadilisha mawatho maku wanyina ndamathima meno injĩrĩria tũkagoa tuko mwĩtoronga gũthagũtha maita matatũ makana kiro ya nyama na maruga mũkae tũtatũ kũu nĩ kũhatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩrugaga kũu nĩ kũhatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩrugaga. Soka koruga Mbea kwa moge kama iria ukagayana basoko kagirira kao atene wonge na thinga akia ando gathinga nyenyikarwa nekerokorera takoria ndawa wanyino kanjera no mekundi ya mou kou ne kuatiriria kuma mothe ne niende kamaga kou ne kuatiriria kuma mothe ne niende kamaga. Mushi watu ginotana. Ora yako DJ Badge. Sisi ana irere ya gandari ndauna nande nogora kurora subene kuyura wira waku kuhoithia na mahoya wanene ya tokare watigwo kihoithia na mwaria na mukoroko ngoya ciothe ngathie nacio toro murumirwo ndamenyaga igithira wakio-ini ndarega murumirwo ndamenyaga igithira wakio-ini ndarega. Githeri kuruga niwe gukaranga ni kazi yangu andu othe maguta na gitunguru ndukana kinye no angikinya wanyina mokimono kurio na nyama au no nginya munjethe kana njoke ndimugere ngero nyama ndirio cia tumia ona ndiuriaga ciake nyama ndirio cia tumia ona ndiuriaga ciake. This is DJ Badge. Dio dejaga nikiwe Shida. Nyama ni siaru man. Ade maguta na gitunguru ndukana kinye no
angĩkinya gĩtheri kũruga nĩwe gũkaranga nĩ kazi yangu andũ othe maguta na gĩtũngũrũ ndũkanakinye no angĩkinya wanyina mũkimo nĩ kũrĩo na nyama hau no nginya mũnjethe kana njoke ndĩmũgere ngero nyama ndirio cia tumia ona nĩũrĩaga ciake nyama ndirio cia tumia ona nĩũrĩaga ciake Wanjogu ona atumia matirĩnjaga tiũthĩnjaga nĩ gĩtheri ndĩrarĩrire maithori rita ithathatũ mbura yurĩte ndaracega thiĩ na kĩguũ ndĩna kĩrĩko na mwendwa wakwa wa njũgũ tĩtũcemanie tũtuka-inĩ twa nyũndia carĩtĩ witũ mwarĩ wa mũgondwĩtane na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ carĩtĩ witũ mwarĩ wa mũgondwĩtane na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ aya wa njũgũ It's DJ Baj. ndaikarire rũĩ rĩgĩtĩ-inĩ rwa rũĩ njetereire rũĩ rũwe ũtukũ mũgima ndundu ĩgĩũke kĩũmba mũtwe-inĩ wakwa igũrũ na ndienyagunyie mũraya ndikerũmĩrwo ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra ũiye ĩkĩnyũrũrũkĩiria na niĩ ngamage ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra ũiye ĩkĩnyũrũrũkĩiria na niĩ ngamage aya ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra haya ha na niĩ ngĩambĩrĩria kũrĩra ĩkĩruta mĩwa niĩ ĩkĩnjũria nũyũ ngĩmĩra niĩ nĩ niĩ mbwegĩthetha kĩnene na ngũthiaga tũtuka-inĩ twa nyondia gũthetha mũhiki ũgwĩtwo wa njũgũ na ngũthiaga tũtuka-inĩ twa nyondia gũthetha mũhiki ũgwĩtwo wa njũgũ athire na kĩũra kaimana gathani korire na mĩri ya mĩkongo ĩgũire na ndigwe ũra ũkĩhĩtania na mami wanyu gathani switi gathani ndarĩ kũraya ngĩcaria mbeca gathani njũke twĩte wiki nyakwanyu ndayahoro ĩrĩrarĩra mũno nĩmahĩtia marĩko ekire maitu akĩrakara mahĩtanirie na mami wanyu gathani no kĩũra kaimana agũithirie mwana na ngori ũgĩcoka ũkĩraga nyũngũ gathani kũrĩ andũ maiguaga ngĩgwĩta gathani magatheka makeng'aũrĩra gathoni mendoreire ngaga mbica yaku ndakuona warĩrarĩra mũno ndamenya ndiũĩ kũrĩa wathire waimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩngakuona gathoni njamone thayũ ngwetagĩrĩra nawe njetagĩrĩra ũiye makenandari na ngĩhĩta mĩhĩtwa nĩkenongi nĩ mũbanga wa Ngai ũyũ mũbanga wa Ngai rĩu nĩ wagorokire nĩkĩongũrĩragĩra mwendwa wakwa na ngoma ikĩrĩ njũru cia gwĩkĩrire mĩhang'o ona kũrĩa ndũrĩaga ũthire kũmuria morera-inĩ nĩngũrũmagĩrĩra barabara ngĩkũgiria ũrogota maratathi akoro mamarigũ na maembe ndũire na mahoya komba ici gakuma mũtwe kĩndũa ngoro-inĩ yakwa gĩtĩ-inĩ gĩaku weci na korwo nĩ ndahĩtia ndarigũnyire nondo kuma kwenda ngoro-inĩ yakwa gĩtĩ-inĩ gĩaku weci na
nakorwo nĩ ndahĩtia ndariũnyire nondo kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru wa gũkaire kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia we na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo zero. Wambere ngwenda iyo gĩaku we ciũ na ciĩko ciaku njega ona gĩtĩo hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie kuonage wĩ gwakwa nyũmba niĩ ngakena kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia we na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ Jomboyo kaĩ wekire atĩa we gĩcagi gĩa gwitũ hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte gũcera nawe gwitũ Kĩnjinji twakoma ũkĩrire tukũ kĩhitha na nduge kwaheri. This is DJ Budge. Twakoma ũkĩrire tukũ kĩhitha na nduge kwaheri. Ushiwatu Ginotana. Ithe wathire gwĩka ũru kũiya indo cia Karũnde mĩrĩngĩti yothe na rendio na nguo na kĩnanda iratũ na macuka mothe Karũnde ndatũragia kĩndũ iratũ na macuka mothe Karũnde ndatũragia kĩndũ endimeni magĩũka gwitũ na thigari ciake na thimũ akĩhũrahũra mũrango fungua rũgwĩti tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩomboyo nĩ tũrarĩ nake tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩomboyo nĩ tũrarĩ nake Ekiwa ibere kaire tugakaka wakige Nugatome hore mburoko mahindia Uetoka nitia matotare wanyona Temenyore andanare mera wedodia Rutasure oya iga bere monyedi Onyianyi ya madhividi tutwarane Nukareke mabiste makwa marogerendia Ona kavadu tese maigo mahindia Nire umawa enagia nekene onyenda Noriandere jitotaga kuria ratakwa Leungo mera tweka natea mahindia Libone doga rore bao perendia Rutasure oya iga pere monyedi Onyianyi ya madhividi tutwarane Nukareke mabiste makwa marugerendia Ona kavadu tese maiko mahindia Moyore vito mwana wa maito Urogera kotare Itumi mwana mugini mwire Liuno kija koyoro Warakomenyerera kiga Ikigia kuma no kavuli Moyore Hudira kiga gya kuwega Wagogo ni ukuru mambamba Mwirure vito mwana wa maito Aikimage fangoraini Ariothe mana kuna kiga Raini ngethie kinya kangoso Ona inya ndũrĩ wagwa Garũrĩra mwana wa maitũ Mwirore
muno makiria muturire-ini mundu akagĩa mathitire-ini ubagĩte andũ wĩna mwĩhoko kinyanĩre ũyũ kabĩrũ kaigua ngoro tengenda kuma ũyũ kabĩrũ kaigua ngoro tengenda kuma kaĩ ũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithia ũrĩa twendete kaĩ ũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku Shida. nĩ kũrĩ mũndũ wathomire kuma mũnini na merirĩria magũgatuĩka ndagĩtarĩ gĩthoma mũno nginyagia kĩigĩrĩrwo thũmbĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda kaĩ ũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithia ũrĩa twendete kaĩ ũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ DJ Buzz. Hey, my good daddy, why na muka ugade mwana daddy wale yoka. Hey, daddy why na muka ugade mwana daddy wale. Hey, my good daddy why na muka ugade jina daddy wale yoka. Yoka neka, yoka nase, yoka. Hey, daddy, ora, ora. Hey, daddy why na muka ugade mwana. Hey, daddy why na muka ugade mwana. Kia sasa, twende kazi. Yoka neka. Bibi yake mfupi, bwana yake mfupi. Bibi yake mfupi,
bwana yake mfupi, lakini wameza kijana mrefu ametoka wapi? Lakini wameza kijana mrefu ametoka wapi? Haya kapatikana haya kapatikana. Nilikuwa na jirani wangu wewe ni uo baji we makuherithirie ukatuherithie Kana kore haneria kayapa uherithirie ukatuherithie studio. Look at us. Muthikiriria 22989 kama inakubamba ugerebu mweno ucio 22989. Yes sir. Team ya Facebook kama inakubamba we piga tu nduru gaba tu piga nduru. Yes. Kama inakubamba hata kwa DJ Baja umaga wa buru. Right? Haraka na wa buru. Tajana ni kwambia. We? Tajana ni kwambia. Nona gikonyore? Gikonyora hata hiya. Na katife ya wero. Na tigo kama maundu nigetha tumumisage. Tire twarathondeka tumwethage. Ate nigetha riu athie ri. Tuge if we had you. Imumuthe kinya fani ndiraigwa mwiri. Asa. Ugubataraga tauro. Karende. Ugubataraga tauro. Kakareka utasara ke. Kana rutene ya iguru. Eno ekatigo neno enge nekuona ni ongerea. Hey! Ero imejaga. Asa, ruta leo. Wakarende ruta. Wakarende ruta. Omothe ne feel free. Feel free bride. Ruta wakarende wehure neno. Demonia ke. Ruta mwana witu. Asa ruta mwana ndugatekera guthira ne rugari. Ndugatekera guthira ne rugari. Amatige tathiege kayo. Ruta na iguru munene. Ndoka ndacoka ni nguruta. Ruta tha ici. Ndacoka ni nguruta eno. Ruta tha ici. Okanira ndaruta na iguru andeka arute. Nyokoruta wakarende. Ndio tiugire guku turekenagia muthikiriria. Muthikiriria renda. Urute. Arora marauga uwi ni mofaya hau. Ndio Ndio na estadu. Marauga ni marauga DJ. Nianza marauga wakarende ri. Mena DJ ri. Ndauga to yani atoe wakarende toa. Mere nyambura wakarende toa. Ro toa wothe marauga urute. Uguo niguo ndirathire kuina na Joy na guku Joy akimora njira rute kigoti ndemwoni. Reke mwenda kuona. Sasa riu ti kigoti kire ati. Ona giki akirota kigoti. Atire kindu marenda kuona. Niwe maracairira gwakwene rugari. Ni uria winire. Sawa ke tuthio gikuyu-ini twacoka ri gikuyu twacoka ni sawa ithano muthikiriria ina ndeka 35 kana thaa thitetigetie ndeka 25 goko ni kwa Inoro. Good morning. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Shesheni hakuhe nawe unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu Gikoyo oi ni woka ni ndokai riu ukiumagara ngari tugituheage ndeto kahunga kuu ugatwira ria guikaire gugutiira uru no ni barauga atiri airĩtu itumerwo mahikena na kamahikanie niguo ni tondu riri na matiganira njohi ona kiundu kingi giukite ri na ni urihe ona tugukihutio ro umuthi riu urakeigua ati Njeri ri ni arahikirie Wanjiru ko ati Kamau ri ni arahikirie Waihenya wathi kumoria makakura atiriri iyo tikaraga maisha macio mwaikaraga na kuu riu mareta maretwo maitu niki riu na maundu igamatangita maretwo bathungu riu ri undu kuitige gwitu kiutige gwitu ndureka icio riu uhoro ucio ni uhoro ongerehe wanaruo no ni tuguka hau tondu kirira kiria gitu gia thigori nikio giokaga nigetha akorwo mundurume ni kuga ati na ngui koiga muiriti ni kuga ati kirira ikindira kura mahegwo ni iritu aria kuru giako giki ni ukuhika ni ukona uu ni ugatura uu nigetha ndakana kuona mawigui makunyitana muiriti mwezake maundu ma nikio maninagwo niguo matiga ke mitugo miu tondu mundu mai mari kuo ona hiteo tene ona mutarani ugwitwo Mrs Wanderi ri ni amakaga muno anjuragia Wangari
togo ikaroro tutaro tureka ngamwira ni twekire ni ndio mataraturumberera ni gunyita mataranyita maundu ma ni mandurire ni mandu mageni na nirakwita hindingi mwana kana mwana kamange anyitanire ri kiama kia Ngerawani kiamaneaga mithigi mundu wake yukeni mahurane mahurane ene mahurane toni marehenya mwitagwo nyongano ng'ondu riu mahurana uyu orago uyu ri akoragwo ni mumo na hinyagwo na mithigi ti mithigi miti to mithigi ni athuri ahinyagwo na miti ngingo ni anake ta 10 agakua na haria makuaga mateo toni matireka mario ni hiti ni maigagirwo mahuti magacinwo na macinwo hagacoka hagataga atiri ucio koyo ugathi ugaikio kundu nyanjera-ini nigetha undu ucio muririkana ni kana ng'ombe ri nyeki hau na turahe ikaritie toni hacinirwo wari mugiro muru wa ndwere arume kunyitana na matuike ni mekana mitugo iyo na wairetu ri matire tiari horo wairetu acha na kungonekire mundu wina mutomeyo tondu hititiagaga ri ni amenagwo muno ni rikana agatura iketio kunene muno na gaca kuikio ni gathuri gakuru tondu ana kamatinge mwinyitirira acha tondu etagwo kira mathahu riu indo tai andu ti maundu mangionekire gikuini tondu kwai na githomo kinene guthomithia ciana na hindi no mundu uyu ahurwo ri kwina arahurirwo akandu king'ang'a-ini andu mekuona mathome kana atwarwo keheri-ini acha mutugo ucio iko-ini itwa ria tuo ni anake ri no athuri mamenyaga magekira wira riu king'ang'a matietire makirutwo githomo ni marathomithio na uhoro ndwanikagwo ningi maundu marekwo rucine tene kana utuku nigetha uhoro ucio wihumbire rikana uria amenyaga thiri ya rika riu tondu wahuragwo no karangirwo ni rika riaku mitugo nigetha thomithio rika ria ringi rikuo niguo muheane kirira ikurika rithio ndikaneko ono atiking'ang'a-ini one wigiririki ucio wa gutigirira ni mathoma ni wa athuri kana ni wa Ngerewani to nio marakihikania na nio mangikara mitugo Ngerewani na anake aria akuru kana anake amumo nio me hau ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi no turatindika uhoro wa mwana wa kairetu njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari Yambu na nindika mwishabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu hihi ni uri ucamba wa gutungata ni wendete wira wa kugitira ihinda riaku riu ni ikinyu mbutu cia mbiraru cia ugitiri guku bururi-ini nicio KDF ni maratangatha mieke ya mawira ya gutungata ruhonge-ini ruu kwambiriria tariki 13 nginyagia tariki 24 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2025 KDF ni marandika maabitha a gutungata mieke-ini ya kugitira bururi maabitha a gutungata ikiro-ini cia mwanya aria mohigirire hari kothi cia moko ona maabitha a ikiro cia constable cerera www.mod.go.ke iria ni website ya mbiraru cia bururi cia KDF ningi no marumirire Facebook @officialKDF Instagram @kdf.info TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces mihango ino ni ya waragania na ndirihagio onaki ungitio ihaki ona kana ucemanie na utunyani o wothe hura riboti ceceni-ini ya borithi iria ya hakuhi nawe matatu-ini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka bana ni uge muno iguo nyingi ciandekete na no ubani mwari uyu riria tukwaria tharera ngoro no nyende gutura thi no indi na magego no nyende gutura thi no indi na magego rĩrĩa ona igero kũngũ tũthiĩte rũirũ kĩambũthĩ witũ akunyĩte tũkone mũka kathano matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ
makioyana na mũjeshi reke tũrĩmwo makioyana na mũjeshi reke tũrĩmwo Akĩiywo cukuru fici harĩa Tirungu ngĩmũkora ngĩgirĩka ngĩkĩmũmenya Rai akiuga nĩ ndamũmbai reke tũrĩmwo Rai akiuga nĩ ndamũmbai reke tũrĩmwo gwĩtwo nĩ nyina wa Mwangi na nĩ athoni aitũ akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthamithia mũthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia Okire arorete taigi reke tũrĩmwo Okire arorete taigi reke tũrĩmwo Nĩkwendete kwenda mawaria onawe wĩna maũna Ngai nĩ mũira no tondũ wendo nĩ wakuire ndiai reke tũtĩane tũtũrie gĩtĩo chichie na gĩtigũragwo na mbia kũrĩ ũndũ wĩruo wĩtarwa gĩkuũ na gũtigwo nĩ kĩndũ akuua ngoro ũcio wendete gũkĩra indo ciothe ũkoigaga kaba gũkua ume thĩno chichie nĩ wahĩtĩirie no gũtirĩ ũndũ Kairetu ka mĩaka 17 wendo waku warĩ mwaki ngĩgũtua mũtumia wakwa wa mbũri chichie ndiamenyete ndarĩ na mũtino wĩra na Ikuru Eldorado ũkĩenja icera na rika rĩaku ũkĩriganĩrwo atĩ wĩ mũkawene chichio gĩthugumĩra wendo cio witũ nĩnduragwo mũno nĩwe warigiai nĩkũhengwo mabati ya ngoro yaku kĩambĩrĩria kũnyua njohi warigiai wanyua bangi ũgakindĩra na mũhuka chichi aireagie fatanĩti Kanini
kunina mungaro Jaine indacia de tu amigo liriodi Onere Jesu arire no mariro Kwa mami Taroko Ndera igwa De mungaru Ya mwana Na ya muherega Gotirio Ea gopea inya Magoro muthenya tando areangi Usarandi agona mwiso wa mweri Ngana kuingia mabata gwakwa Kimenyaga ori matigathira Kwa mami Rutaroko Ndiraigua Ni mungaru Ni ya mwana Na ya muhere Gutirio Ea gokea inya Esa DJ Baja Iluasama Ifurahile wa mother. Good morning Okole kwa Inara Mama Kejete Nesta Dua asante sana Masi Sandra thank you good morning Asante sana nimekuona Iwa Inasya ngwira nemethe mpameingi Kuringanaga na muhuko waku Nikore cia goro na iria ingi cia raithi Undwethuaga aria gwikinyira Iwa kine Kwa mami Rutaroko Ndiraigua Ni mungaru Ya mwana Na ya muhere Gotirio Ea gopea inya Thank you so much DJ Baja Samawaja Azatago DJ Baja santa sana. Yes. Na mutukanio mwega muno, mutukanio very nice. Akaitheka sana mase karaoke. George Toti asante sana. Ali zema make Bridgena. Enda kuona na hemodo tokoba kodil nake live ine ito. Kure mwana wa Facebook hemodo tokoba kodil nake. Nekeka. Aretu Joseph Derito. Joseph Derito. Ushio gomotomera mweta goma make Jaden. Demotomera Esther Du. Demotomera George Totia. Demotomera Aliza Alice mama Kebridge ndamugweta etoko matuma kurerere kure ndakora reto atia Joseph Nderito nikieka na akwanza adeketo anniversary follower ucio ni kwene modo follower muno wa inoro itigo ginyaka heyo title basi ucio ni toka bakori nake thaa ici mudo wothe we online re ni ambia mucaria mukudie doze eta gwatia reto Joseph Nderito ona ni ngire onira nwamuona Steven Zioka, Kate Mondia, Amase Sandra, Amato wa Kiboda, Muthengera, thengio muno ndakona rohuma goko, mwena Wanyahururu Laikipia County tuko ndani kama kawa kama dawa, ithia kama ode na gikosh ama gikonyore. Yes, tumasalimika sana. Na wewe ndoraga ithio niriri. Yes. Ni wa boy wa phone sensio kia buru. Nimesalimika sana. Nyandikira haha rauga DJ witu ri. Ona ni ari mwitaga na haria hake. Aha. Kamu agaitira akimatukaniria na hau. Thank you so much. Nwagithio ni Miriano Waithira. Panuel Wainaina ona ke guko. Mwitagwo Twist Goronda mwana wa boy Wangari amekusalimia sana ako mitamboni. Ona mwaura wa Manchester arajire ndani sana. Twist Goronda kwire horo wake. Ona Esa Karajara uga kodo gwetagwo gwa Kairo memutambo ini Esa Dua santa sana. Divona thengio muno hata yako ndani sana. Ona baba Jao arajira ngugeithie sana. Na mundu ungi gwetwo Miriam Mwanya makimarajira geithia mama Ketaraji. Thank you mama Ketaraji yako fiti amesalimika ni Friday. Na nikio tuna DJ Baja in the house. Na mundu ungi we harajira Benin Solidarity sio butu collect. Ozi dinanyita ne kukuretwo gwo. Okay. Na mundu ungi witagwo Recho Jega from Iraq. Asante sana. Na ne watu tugeithia riri Joseph Akihuha manager wa haria flyover Magumu haria Rubis ni ageithia mundu tagwo Jathimana Dr. Wakiri Jerry wa Peace Haven Kamakiza na arutiwira othe as keja kuma kwa haraka etagwo Admiro Kingori wa Magumu ndakwira horo wa Recho Jenga Recho Jenga ekodogotagwo Iraq Baghdad ajira tundi sana John Kinyozi Jujama sto asante sana hata tumemwona ako ndani tena sana kabisa ona mundu tagwo million guko Miriam Mwanya Makema ate nasema ako tunda wega tawega kali kimusovi wa gathabini yake itheke muno ona ke mutambo ini honorable Serafina Kenya Jui mwitagwo Jogona wa Luthuli asante Bruma Tigari kuninyire town asante sana agitheka team yothe na de tunda ucio ni Helen na Ma Ignatius Stanley Washira wa Murata Buchere
Michael Jogu wa Kifirigu, asante sana hata yako mitamboni na muduretu hare harere. Yes. Washuka wa mwaniki wakae kwa mitambo nusho ni Jadhi Manuel mutambo ine na rauga mko topo salimie wote Jadhi Mani ko Rubis flyover alafu salimie hawa jena wa Githurai Jose Makanika Jose Computer ashuka wa mwaniki wakae kwa mitambo tena sana. Let's go to we go kore ne kodo mundu arakorwa ena handu angihokera ciana ena mundu angihokera ciana ciake twindo twaku turia twabata ciana andu aria akuo the wendete ni njira njega thurime ina matereva mena wigiririki ya ukui na iragutwara na ubaciriri munene itagwo wingu. Undu uria muthaka na mwega ni ati customers ni maheagwo cashback mathi thavari ciao ciothe na wingu. Uguo gikorwo ni urabatara gutwarira twana twaku thukuru gukua mathaini ma utuko kuhanyukio kiwanja-ini kia ndege ni wanyitwo ni tumihango twa na ihenya ni urabatara kuguthukio handu na ni urabatara mundu ungi gukua na wigiririki kwina njira no njega huthu thurime na ina matereva mena wigiririki itagwo wingu. Uririkane uri urabatara gwika no undu muhuthu no kuya thimu yaku uthie hari ha Play Store kana App Store download wingu kana utume kigo wingu kore 20425 na kuona mwago munene wingu. Let's go. Yes, Mama Kajida ni anajira atire kwani leo ni boyfriend's day? Niguo ndirerwo. Oh, I didn't know. Mundu kunjirite oguo. So boyfriend's day twekaga atia? Niko wishi your boyfriends akiria. Boyfriends. Ni kuri boyfriend na ni kuri husband Na ni kuri kiria ni mundu ni haegwo kindu. Oh, boyfriend. No ni kuri boyfriend na ni kuri husband. Ba kwa azimu ne 07 mundu ni haegwo kindu. Nduke mahe. Mundu ni haegwo kindu. Ni haga boyfriend dige kugwiro. Ukihe waku ndutume kindu. Boyfriend wake. Nduri. Ukagia rucio yathira. Riu yathira rucio wina boyfriend. Eke muthikiriria tukuria kwa view sasa riu ni marakurehera ibindi cia guko bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela cia ruthiomi rwaku na riu no wihotane kimanjika kia mbeca kugera jipange na view sasa kwina kimanjika gia ciringi 50,000 na ici irehotanirwo oro muthenya ciringi 500,000 na kiheo kiria kinene ni gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa view sasa oro riu kugera paybill number ya 724177 namba yaku ya thimu ni account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirore content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maige o turia kwahotekana o uria urerorera thinema nyingi oguo wina mieke mingi ya kwihotanira kuu kwa view sasa nayo view sasa egetekirwo na egathurimwo ni Betting Control and Licensing Board kuria kwa MyMobi. Yes sir. MyMobi muthikiriria reke tukwire we ikorutaga wira na thirikari maundu mahina hine makugumira no kone murimu no kone gabithi uracaria no kone gabiacara urenda kwambiriria no rarigwo gwika atia wina MyMobi no ikore mutira wa thirikari sorted tondu rabatara okuhura *531# we yandikithie no kwandikithia na rungu ndaika imwe tu wetio ritwa riaku payroll number yaku namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku ya bururi ucoke yandikithie indo riothe kuri utuko weekend kana nyathi guko na cio mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marei ya magombo yaku makahutha tondu mbeca icio wanengerwo na iria ari nginyagia ciringi 20,000 ikurengwo mucara-ini waku wa mwezi ucio kana mweri ucio urumiriire. MyMobi ino ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama uko sorted. Citizen Duka Delivery muthikiririe herera kigia kana kigio na minoga ya gutinda ukuite mirigo mingi na mirito kima gwika shopping yaku hoya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugura citizenduka.com kana download app ya view sasa ucagure Citizen Duka utekuriyo ona ndururu cagura indo iria urabatara no cirehere na Citizen Duka makurehere nginyagia hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 peke yake angikorwo uri matura-ini ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount. Thabari cito Kenya na kuria na Kenya turatwara ni View Traveler ukwenda guthie ko ni ukwenda guthie Mombasa ndi ukwenda gutwara family na Naivasha ni ukwenda guthie nja wa bururi guthie kundu ta Malindi guthie kundu ta Japan South Africa China gutie hando andu metoko View Traveler matathiaga thabari yaku reke magubagire kuma uria guthie ko ni ndege kana self driver macio mothe makunengeraga aikorwo kwenda guthie wikara mukawa-ini magubagire wega kuria guthie site visit makonie wega to uguo tu nginya micokere yaku makoro magubangite no wari na View Traveler kwitukira na beno ya thimu 0703254254 0703254254
254. Oguo peke yake ningĩ no mandĩkĩre WhatsApp ona kana ũmaikĩrie rĩrĩ. Yes sir. SMS ni magũkwarĩria. Nĩ wagithio nĩ Chris Dana. Nĩ ndageithĩka sana. Yako mitamboni Alice Love Selina amekusalimia sana. Aratuthikĩrĩria wabici. Heaga ngeithi cia rĩrĩ ona kana ndageithĩtie. Cia mũcina. Mũcina wa Q-Mist Water. Ũcio ngeithagio ona konda gũtũmĩte rĩ. We ngeithagia nĩ njiguaga ndĩ gũkũ nĩ njũkire wanjĩra nĩ ndageithio. Mũcina wa Q-Mist Water nĩ ndĩratũmwo na ndagĩtarĩ Kamau Alanete. Reke nyambe ngũkinyĩrie cia mũcina wa Q-Mist Water. Ndĩmwĩre kangwĩre nĩ akũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka sana. Na nĩ wa andũ makĩama nĩ ũrenda mũcemanie. Nĩ tũrenda tũcemanie na mũcina. Na nĩ njũĩ tũkĩrĩkia gwĩka show ya ũmũthĩ rĩ. Ndũmĩrĩri no agũkorwo enayo bumper to bumper. No, he's a good man. He's a good man. He's a good man. Rĩu kĩngeithia cia ndagĩtarĩ Kamau Alanete. Ndagĩtarĩ Kamau Alanete onake nĩ akũgeithia mũno. Kĩrĩa itangĩheana nĩ wĩira wake gũkorwo we mwega. No guoke. Ndarekagĩrĩria. Ndarekagĩrĩria. Wĩira wa mũcina idia kwĩra. Ndakwĩra nĩ wageithia nĩ mũcina wa Q-Mist Water. He's a good man. Na no wende? Mũcemanie. Kamau. Kamau wĩira wake ndige. No thire ndĩbangĩte. Ndimoe. Ndioe. Ndingĩheana wĩira wake. No wa mũcina rĩ. Ũcio can take a bullet na njuge mũthuri ũcio nĩ mwega. Nĩ mũrũgamu wega. Yes. Na geithĩke sana mũcina wa Q-Mist. Ũkangeithagia onakorwo ndaugĩte. Onakorwo ndaugĩte ũgeithio Na niĩ ndageithio nĩ mũtungatĩri wakwa. Nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa wĩtagwo Mweha wa Mburu. Ũcio nĩwe mũkũrinũ ũrĩa twendũgũ mũno. Nĩ mũtungatĩri akoragwo kũrĩa Thĩka. Mũrata wakwa mũno, mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno etagwo Mweha wa Mburu pastor. Mũtungatĩri Isamikaire. Aranjĩra ena msiba. Nĩ matigĩtwo nĩ cũcũ wao Mĩrĩ Nduta wa Reverend Samuel Nyanjui kũrĩa Kĩmũrĩ Kagongo Village Nyandarua na mathiko nĩ Tuesday ya kiumia gĩũkĩte. Pole sana kũrĩ family ya Apostle Sami K mũrata witũ wa hakuhĩ. Nĩ thaa thita. Yes, good afternoon. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro Mĩaraho. Inoro Mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩrugũrĩtie meharĩrĩria maigeranio cia kĩbũrũri cia mwaka ũyũ iria ikambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa 10. Arutwo matanyihĩire milioni 3.4 nĩo maraikarĩra igeranio cia kĩbũrũri mwaka ũyũ na arutwo milioni 1.2 magaikarĩra kĩgeranio kĩa grade ya 6 nĩkĩo KPSEA, milioni 1.1 kĩa grade ya 9 KJSEA na wangĩ 900 gĩa form 4 KCSE. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake Minister wa Gĩthomo Migos Ogamba augĩte thirikari nĩ ĩrahĩtana na ekwĩrwo arĩa makoretwo makinyagia maratathi ma ngungo igeranio-inĩ icio nenda-inĩ. Oho Migos augĩte mũbitha borithi matanyihĩire 22,000 nĩo makarangĩra igeranio icio bũrũri mũgima. Auma hamwe na mũrunawe wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, mũrũgamĩrĩri wa kanjũ igeranio bũrũri-inĩ neki Dr. David Jegere na mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩwe Evelyn Mitei. Munini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte tabarĩra iria ciothe irakwamĩte na igũcokereria. Augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũgaya kĩgĩna gĩa gũkwamũra tabarĩra cia waki wa barabara cia Mau. Aheana ũhoro ũyũ akĩaria kĩharo-inĩ kĩa General Kago gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya mũcemanio wa kũhũra njeki ikundi itiganĩte. Na katika miaka mitatu ambayo imepita, Rais Ruto ameendelea pamoja na sisi zote katika serikali kujaribu kusawasisha maneno ya uchumi. Na mnajua mahali tuko sasa sio mahali tulikuwa 2022. Tumesonga mbele kiasi na bado tuko na miaka ingine miwili ya kusongesha kazi hata zaidi.
Mnajua ya kwamba mimi naambiwa sio miwili ni 7, lakini tuko na miwili, tuende uchaguzi alafu tuongeze hiyo ingine 5. Na akiaria igongona-inĩ rĩu nake mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩ ateteire tabarĩra ya thirikari ya kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ matũra-inĩ. Oho nĩ orĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhũrithanio nĩ atongoria. Tũtigetĩkĩre gũteo nĩ siasa cia kũhũrithanio na andũ arĩa angĩ. Kana tiguo? Tuikare twere andũ amwe, twendane, tutige rũmena, tutige siasa cia rũmena, cia gũcambania. Ona ingĩũka haha njambie kĩhũngi kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, ndirĩ ũndũ ndacenjia mũtũrĩre waku. Kana tiguo? No twanyitana na deputy president na president witũ, no tũgarũre maica ma andũ akangema. Nao mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mũbango-inĩ ũrĩa wahingũrirwo kiumia-inĩ gĩkĩ. Na nĩ rĩtana rĩa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga wakiri Njeri Maina hĩndĩ ya gĩikaro na Akenya arĩa maikaraga gĩtarũ-inĩ gĩa Seattle bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũmbunge ũcio akinyĩrĩirie atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩagĩrĩru rĩa mbeũ njĩthĩ gwĩthayana kura na nĩguo magakinyanĩria mũgarũrũku ma ũtongoria wa bũrũri ithurano-inĩ ciũkĩte. Oho nĩ athingatĩte mabũrũri marĩa marĩ thiritũ ya kĩwonjoria na Kenya gũthingĩrĩria thirikari ya Kenya gũkinyanĩria ihoto cia mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. It is unacceptable to brand Gen Zs as terrorists for merely expressing and giving life to Article 37 of the Constitution of Kenya. This fight for democracy, and while protesting is a powerful expression of dissent, we must also not forget the important civic duty that awaits us. For the Gen Zs, registering to vote and participating in elections as candidates is a fundamental step towards shaping governance and not merely resisting it. The Kenya Independent Electoral and Boundaries Commission is currently running a continuous voter registration ahead of the 2027 elections. Even though there are barriers, and notably issuance of identity cards, informal fees that are being charged for replacement of identity cards, and administrative backlog, which is affecting the youth in rural communities. Mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana mamũkĩre wega wona ciehanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. The Drunken Master Gikonyore himself Niaragwetira Gikonyore Experience Murana Tour. Ni muthenya wa Jumamothi tariki 4 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven. Kaihoga sanga gakorire wacho mugunda. Higo kaiguru kwambiria thaa 11 cia hwaini o nginya thaa 3 cia utuku. Tigiti ni ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa Mama. Igwande Zayuni kodoko na raika warekia hau gwatano gothie kwira maitho na Jugesho na DJ Queen akunegereria mix mwaki ate mundo MC Necessary Fiesta Girl na MC Di Mello Dokana Tire kosa ucheka ukosa kosa uchekwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Haya wa Kimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba.
Fegi ya Equity Bank mahinda maya nĩrarũmbũiya andũ othe kuma mũrĩmi mũnini, mũrĩmi wa gatagati-inĩ na mũrĩmi ũrĩa ũngĩtwo mũrĩmi mũnene. To ũguo tu, ona mbeũ njĩthĩ arĩa maraingĩrĩra maũndũ megiĩ ũrĩmi nĩmakoretwo marũmbũĩtio nĩ bengi ya Equity Bank. Nĩũĩ atĩ no ũheo motaro ma ũrĩmi, ũheo ngombo cia gũkorwo ũkĩgacĩrithia ũrĩmi, ona to ũguo tu, wamũkĩre marĩhi maku na One Equity Till tarĩki 29 mweri wa kenda nginya tarĩki 4 mweri wa 10. Bengi ya Equity Bank nĩmagakorwo monanio-inĩ ma ũrĩmi kũrĩa ASK Jamhuri Show macerere. Ũmenyero ũngĩteithĩka wĩta mũrĩmi mũnini kana mũrĩmi mũnene. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore, ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. DJ Badge. Can I hear celebrations? Hey! Woo! Oh, nimekuja kusema asante. Na hinya na thutha thuno ĩtengerete kũigua ta igĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thuno ĩtengerete kũigua ta igĩikara no nigga de bonita no haya get on my chest no detenere quiero na moko na jera This is DJ Badge.
Nyabote tekere makere na hinya na duda dono etenyerete koigwata igikade niye huroke no nige done konyita Nyabate tekere makere na hinya na duda dono etenyerete koigwata igikade niye huroke no nige done konyita Get on my chest, no detenere, quiero ver, I don't lie, I'm not cold, Akoro
ndoiganiwega ndoiganiwega papa ndoiganiwega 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 papa ndoiganiwega This is DJ Budge. B-U-D-G-E. Budge. Ndarora kuria guothe we ututite ninyonaga hinya na wega waku ndarora kuria guothe we ututite ninyonaga hinya na wega waku ndoiganiwega ndoiganiwega papa ndoiganiwega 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 papa ndoiganiwega Metago DJ Baza 1 2 3 twende Gitwa bai nikiaera Daudi na Goliathu Ngai akĩneana yo yarĩ na ũhoti moko-inĩ makamwana gakĩmĩtinia ngingo mũhiũrũ ũrũngĩirwo hekarũ-inĩ ya Ngai nohoega kĩgongona-inĩ nohoega harĩ Ngai nohoega kĩgongona-inĩ nohoega ona ithuĩ nĩ twĩive kĩgongona-inĩ nohoega Rĩma Daudi agĩtũmwo nĩ Saũlũ mbara-inĩ ndaigana kuona mweke gwĩthaya matharaita agĩkora imereku mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ akĩmũhoya rũhiũ kana itinĩ nohoega kĩgongona-inĩ nohoega harĩ Ngai nohoega kĩgongona-inĩ nohoega ona ithuĩ nĩ twĩive kĩgongona-inĩ nohoega Etagwo DJ Baza nĩfurahi nesikia igua samwa Kayorea wakorea kwarabandu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wakũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ agatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire tige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ũtũraga hau karia-inĩ etereire mũraika ũkĩũnjuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova eguo yake vale yakunawe tware onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra
ciethini nameni oigite ona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre tũrĩaga indo iria njega ciethini nameni ciĩranĩro cia Ngai nĩma nameni nĩcihingaga nameni maithori makwa agicoka kĩrĩmĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agicoka kĩrĩmĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take inamite akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamite akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana B-U-D-G-E Baj Dokana otaitura Vinenere nineve Vire wa matumanine Ukiuga ni ukumanina Makirira Mwathani ukimahonokia Bushi watu binotana Dokana otaitura DJ Baj Nineve Vire wa matumanine Ukiuga ni ukumanina Makirira Mwathani ukimahonokia Makirira Mwathani ukimahonokia Rura kwa nirumiru Hana mundu tiganio Ndaguthaitha Ngai wakwa Njokia gwaku na gĩkeno Njiguĩ
wanarutani ũndũ wakwa ndaconorithia thogora ũrĩa mwene ũtutĩire ũndekere Shikilia DJ Bash wewe ayi Fururi oyo wito twairwo ugitwika gutiri na iyo shabuya nawe sianasi tuikerera demwano le mukuru kiyurwo de yoru donasia naikirira Maigori gaituri kane Twa titagira modenya totalite iyo siaresia waine Tukaria galeri tuganie tugakoma gaita toti Egekuwa Yodowa Dena Moigi Yareri Angorweo Kimirai Karamoya Todoche Home Moyo Idio Nagugai Atomi Remoto Alioka Wito Musie DJ hai ya mwisho tukaria gatheri tugathie ino tuturaga maundu maingi indiri oratheka ni kururanira indiri orabata kuri oraikoroka no Ngai ni mwega ni acenjagia kimera kemera na no giguthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũgio kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũgio kwĩ hĩndĩ ĩmwe Sara athekagĩrĩrwo nĩ ũndũ wa inoka ake DJ iroke igwe nä rå rä kå agäkorwo tirä wega rä uge arute agäkorwo nä rå mwe rä uge arute igwe agäkorwo tirä wega rä igwe agäkorwo tirä wega rä aya ine takirai takira kirai ekira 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 munene ekira moji agäkorwo tirä wega tigara agäkorwo tirä wega tigara ruo Ngai Oro wa muoyo niwe mwathi Jesu muoyo wa gutura muoyo wa matuine na nio itwa rĩago nĩrĩa mũndũ wiki
Tondo mwathi Jesu nerutire gikwa Kuyurite Cia theno mafururi mothe nikarurungana sirore siraine aria meifukwinde ejisure moyo magakena muno makena yuake koukogeja kuyurite wakalendera kamonde onaria atunyani tagikonyore onaria Dabatetie yakwa Eoni Numa Koukogeja koyorete Wakalende Murogi Kamonde Muragani DJ Badge Mohoi Meyana Inye mwehaha Onanie Motunyani Beautiful. Nasikiaje? Nasikia fiti. Nasikia fiti. Bale DJ Badge ni atomariri. Nidra na kitu tutaga tension. Ya show ya Rusio. Leo ni atoma jigwe dena energy. Uko sawa? Leo dere. No menyero Rusio ntoroka Stanley's Heaven Yes. We'll be there. Thank you. DJ Badge, Wakarede, Gekonyore, Jeff Kuria, Joroge wa Getheji, Frother from Inoro TV. Thank you. We'll be in the house. Thank you. Tunamuoklai. Netoke Rusio. Rebone Jason mama. Jason mama. Mena Gesho. Wow. Niguthaka. Badge Rusio weko. Si anakuja. Weko. Ndo tuthakire gaseti gaka Rusio. Akawa thaka. I'll pay you. What are you saying? I'll pay you. Keke mureha. Kenaido. Arebe asigana. Millionaire. No agahere boro wake ha nyitithania. Asa. Bas ko kugamureha guthaka nyimbo cia. Bado wacheza fiti. Uni beast. DJ itaena bethana kudeke mwe. Beast. Namba ya Beast. Beast hana namba. Namba ya kwa thimu ni 0715 862131 0715 862131. Na Rusio na wego kumwe gariko tuko kumwe gariko. Very nice. Mwena Njugush. Yes, Jugush. Wa Wairimo. Kabisa. Ndio mwe tigwete wega. No ndio kile kiko babeta muno akarete. Ti Rusio le ule. Ni Rusio okay. Ndoroka. Ndiroka wira. Rusio mwago-ini wakwa na andu ingi ni ngwirire hena andu ngwenda gukorwo ngigeithia Wakarende na ni andu acio ni makundumite ngeithi ndugike ati ndukimageithie ake ndi mageithie na nyambiririe na mundu wa mundu gitwa DJ Badge Ambĩrĩria na DJ Badge wetagwo Ciro wa Mabati nĩ ndamugeithia muno ndageithia mutumia nyendete muno na ngahe gĩtĩo wa kũrĩa Nanyuki ũcio nĩ Mamlo etagwo nyina Mũyũ kana nyina wa Skora kana nyina wa Kawĩra kana nyina wa Mũciĩ ndamuhe gĩtĩo muno mena mũrata wake marathikĩrĩria show ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩa rĩtwa rĩrora gwĩtagwo wa Kĩrathi na mutumia gwĩtwo wa Kĩrathi na ndageithia Ciro wa Digital na ndĩra
athina mbere na ku digitize Ciro Wagoco na ndimwire athina mbere na guikara guku uguo ona ndambiriirio haha but Ngai akeni elevate Ngai arathimaga wira wa moko mandu na nego miss muno tabarire no yathiririka so DJ Badge riri wathina mbere na kurutira andu wira you never know who is watching ndui no reka tru ni ndakuhe kiugo ritwa rigeni beast ithindu igwani njitagwo goat riu we ni beast no anyita ndako bless no anyita Badge riu we DJ uria riu niwe hetukitie pio aikorwo ni mugithi we sawa aikorwo ni kigoco we sawa aikorwo ni malingala na malumba na tukauga wingo let's go we how tukithome wingo leo nimageithia ni Jackie Muhambo mitambo-ini sana Mase Wambui Esther Du asante sana Mase Kariuki thank you Jacinta Kariuki asante sana Wambui hapo ndamona Aizo Tashi na ke mitambo-ini kundu gwitagwo Nyeri County yes marathie makiandika guku marauga hi ukatule hika haya na niwageithio ni Suzy Preti urahikania ndagithika ni Mase Suzy Preti ona Admiro King'ori wa Magumu wamona geithiria muno wa Karesh na kama wa maspika kundu gwitagwo Kahatia mwena wa Murang'a salimbike sana nyina wa Brian amugeithia muno akomitamboni Mora Manchester wa Mountain View ona keguko muthuriti koige wa Duhuni amugeithia Sakaranja Ruru kwa Kairo John Kinyozi hata amewasalimia sana DJ P Boy ona kenya mugeithia muno twageithika sana tuko na SMS nyingi sana lakini ndoda ucoka kwe DJ bado na tuna bills shiga nona turenda kuriha riu handu hangeithire itika rwimbo muthikirio ngiurio naye ona kone gwicagura ona ukwenda kugeithio kana weiniro auge muthikiria oya 22989 urore na ni ndimaguthukagia kuria kwa Wingo ndimorie hihi wihokeire andu aria wendete no hete wigiririki wa gutwara twana twaku thukuru no kukuagera indo ciaku no gutwara kiwanja-ini kia ndege no gukuaga mathaini mao tuko gethie mihango-ini yaku ni kwina njira njega thurime jihokeku na ina matereba mena wigiririki itagwo Wingo undu uria mwega ni ate customers ni maraheo customer cashback mathi thabari cio ciothe na Wingo ri urabatara gwika no undu muhuthu tondu roya thimu-ini yaku roya thimu yaku ukaguthuka hari Play Store kana App Store ugatuma kiugo Wingo kuri 20 kana ugatuma kiugo Wingo kuri 20425 ona we kuona ucamba Wingo let's go iyo ni njira njega thurime ina matereba mena wigiririki itagwo Wingo uguo gikorwo ni urabatara gukuo utwarirwo tuindo twaku handu ukuo mathaini ma utuko kiuma mihango-ini kana ugithie mihango-ini yaku njira iria njega na njira iria thurime njira iria ina matereba mena wigiririki ni Wingo let's go yes Niki kiraguthekia akaridi bati tuhere banini goetana plani Gai, ni gwetaga plani,
niguo wĩakĩre. DJ, shikiria, shikiria, shikiria. Nandaiwa gutiga. Ara uski kuondokea. Hebu nikuulize experience ni ya saa ngapi? Kuna msichana uliza hivyo gigs hapa. Nice experience ikonyora experience eka gates open at 5 at 5 ugonta kuga andu othe magakoro maruruganite hau by 5 niguo ticketing ikambia gukoro igi take place no ti kuga ati wakinya 4 ndugakoro gicugurikiro the earlier the better na ni wega ngiuge either we wa regular kana we wa VIP. All of you are my VIPs, so mukinya tene. We'll have amazing drinks, we'll have food, na kuena good music, kuena ample parking, na nimukona setup ila igakoro jekete muthenya wa rucio. Ni litara mwisho gwecira event teo gweko yekiro ni South Africa ni Beyonce 2022. Oh, ni noma hivyo. Such a setup. Umeinvest? Todo taiko ni ta stage yole I've imported. It is important. Iyo ni hothekane wa. Muthikiria rauga arenda rwimbo. Muthenya ucio ni akaina rucio kana uga thaici arari haguku ni rucio na wakarende ni ugoka and I love you wakarende for the support and you've been supporting me for the support leu nima how we can leu ne support na takugana muno nduri keno tuthie jaji abana muthikiria nauga asema vame tutu unajua nisho yako ya mwisho niache tu na words fiti sasa sema vile nilikuwa nataka kusema wakarende thank you for the support you've been supporting me all through goleto dego kwa Inoro FM na juge kamodene kulethwa we ewa methwa njege ke life so juge ni ndacokeria tugeraga chemist gaitu ndacokeria wakarende ngatho ni undu wa gukorwo supporter muno kana kanisa huyu ando quedó agua jokerie ona Inoro fraternity ngatho ni undu wa go support kioneki tiga kioneki akwa no kamoda ni ngehoya uhoere show yakwa ya rucio nigetha tumene ane mako-ine ma mwathani nigetha ikagacira anoko ndaike mwetu ni ngehoya uhoere show iyo nigetha igakorwo i successful. You love me I love you Wakarende. Tajira rege I love you Wakarende. No meru ni konyore muharu araria mugasemania no cionge okana ndake mwe nigwe turikisho utoge umugaruruke eke ituhoere show. Ngai mwega na mutugi we kigogona kia matu-ini miaraho ya muthenya wa muthi ni twagutera twagucokeria ngatho we utwarahurire wina gitumi kia iganu we utuheaga mihumo ya muoyo ritwa ria kurira neneha twiga igogona rira rigakorwo rucio Murang'a town mwathani kuria Murang'a town Stanley 7 moko-ini maku mwathani Murungu mwega witikire kurathima muthenya wa rucio aria othe magoka na aria othe magakorwo perform na gikonyore we mwene mwathani witikire igatuika successful thini wa ritwa ria Jesu Kristo twakuhoya ni tondu ni urathimanaga witikire kurathima ndungata ino yaku ni tondu ni utwendete na ithuothe turi ndungata ciaku aria othe magoka mwathani mahetha cia rugendo nigetha Ngai witu tugeka igongona rigakorwo rigikugocithia na rikenia andu aku ni tondu wi wa mana wi wa kihoto wega-ini waku na Mũrungu Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho ithuothe tuge amen na thaa mugwanja muthikiririe tigetie ndagika 12 guku ni kwa Inoro. Good afternoon mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM
Huthira ndege cia gikiro kia iguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuo horerete wega nginya oja wa bururi, utugo no tana witu wa kimabũrũri, ukenerera mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamura, na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland itwikanirie Dubai. Oya kanyaga ka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Vitalis Wang'ang'a aroka haha ikihanda thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa gũtwĩra nĩ agũtũmenyithia atĩ thirikari kũrugũria mũtaratara wa igeranio cia gĩbũrũri iria ikambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Profesa Kithure Kindiki kuga thirikari nĩ kũrĩkia tabarĩra ciothe iria ikwamĩte na andũ 14 a bamĩrĩ ĩmwe kũhonoka gĩkuũ ciarera mũtino-inĩ mũru wa barabara mwena wa Skuta Nyĩrĩ. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Jorua no Jorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-inĩ yaku gwetha uboco wa o muthenya na Jorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dealer o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Baz kumatra tondu thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka rĩrĩ. Yes. Ĩtigĩtie ndagĩka 8. Eka ici 8 ndagĩka ĩmwe tũkũnengera DJ Barge nĩguo tũnyite ũgeni ndungata Ngai Mũturi wa Mũiro. Yes, yes. Ũmũthĩ nĩ Friday ĩkoragwo arĩ mũthenya wa mahoya. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ metereire gĩthaa-inĩ kĩu nĩguo makorwo makĩhoya. Yes. Hamwe na Reverend ndungata Ngai Mũturi wa Mũiro. DJ Barge, tatuingia dakika ĩmwe peke yake. Just 1 minute. Gakinyeria ciana wĩya wa maithe mao no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngirira arĩa manyenda na makaigua uge wakwa narĩ ngorwo Ngai wanginyeria tha ciaku tondũ nĩ ngwendete ona gũthiĩ. Baz, that's enough for today. Yes, thank you. It's been real. Uthikeria nie tukona na nyawa mande githaini gĩathirĩrĩka rũciũ tũthiĩ Mũrang'a nĩũndũ wa Gĩkonyore experience. Yes. No tabarĩra yahutia mũndũ na igathiĩ na mbere kama kawaida ĩgakorwo na Mankush na Wanjiru wa Fausto. Yes, yes. DJ Baz, give us your number. No tũrĩ nawe rũciũ nĩũgakorwo gũkũ rũciũ ndĩ gũkũ kuma thaa 4 nginya thaa mũgwanja nĩũndũ wa mwĩgarĩko tũcoke tũthiĩ Mũrang'a tũma. Very nice. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 862131 0715 862131. Thank you. God bless you. Yes, Dugata Ngai, how are you? I'm fine and good, Nauru. Karibu sana. Good to see you. Good to see you too. Yes, good to see you sweating. Yeah, we've done so much to interview, by the way.
no menya kwanza githaa gĩkĩa mũico kwa wĩkĩgoco so no ngai tũkũheaga irio ciake amen ya rĩu we nawe rĩ mwaro nĩ waku thank you ndakena nĩkũmũkora ni na mwaka wega mũno thank you umuthi nĩ mũthenya wa mahoya nĩguo ũkĩhoere ta ũtũhoere show itũ ya Thiririka nĩguo hoere gĩkonyore show yake ya rũciũ nĩguo nĩgetha ĩgakorwo very successful ngai arogathwo amen korwo wagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe amen na ũgĩthoma ibuku rĩa Thama 20 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nĩ ũhoro wa Maathani 10 nakĩo ndũkanagĩe na kĩmũhianano wa kĩndũ gĩothe gĩicũhie gĩũkũ mũhuro wa riũa kana mũhuro wa maaĩ ndũkanakĩinamĩrĩre kana ũkĩhoe nĩgũkorwo niĩ Jehova ndĩ Ngai wĩ wĩiru na ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe nginya rũciaro rwa kana na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa rĩu hau ũgĩthikĩrĩria rĩ no waiga ati ndĩ Ngai wĩ wĩiru Ngai thank you thati Ngai oyo rĩ tanaigua rwĩmbo rũu rwaina mũtũri thikĩrĩria uma haha nĩkĩo ndakuo tubamba team arauga atĩrĩrĩ ũyũ aranyita wakare ndĩanyitire atĩrĩrĩ ndĩrathoma SMS agera ikũrora atĩ Ngai arauga kamonde nĩ wĩ wĩiru kamonde wĩiru ndona arauga niĩ ndĩ wĩiru ndona nginya akĩrora harĩa ndĩrarigwo atĩrĩrĩ oka nginya agakwĩra kũrĩa atĩ nũcio roiga ũguo nũcio ũrakwĩra ũguo te no ũrauga wĩ wĩiru Rigendo ajira ate ndĩ wĩiru anyihĩte acekehete reke ngwĩre ekwenda ũmũbundithia maathani kũmũbundithia ndaigua ndarĩ acangwe mũno yani na ndeciria sivyo nyathoma kĩkani SMS kĩkani SMS atĩ rũciũ roiga ũguo ndawa mũno atĩ nĩ Ngai tini ndĩ wĩiru I'll be curious to see you tomorrow. Enjoy your afternoon and enjoy your weekend.